social media kana mitambo ya kiriu ni ndirakiona mwikwo muno makire Ibrahim Ndungu ni ndakuona wikuria kinari James Mai ni ndakuona Elizabeth Karani Peter Kimani ni ndakuona na mundu gwetwo Kahunga wa Mere Jacinta Wabo iwe Nyairovi Lois Molly we mitambo ini Ndungu wa Jessa we mitambo ini wikuria Ruthegete na mundu gwetwo Joru Josiah we Kiabuthi ya Mathioya Salimia my senator, he's a bold man na dagoraga guoya. Thank you makiria Joru Josiah na mundu gwetwo Charles Ndari wa Shamata we kuria bare sub county na andu aige muno makiria mundu ogwetwo ati cionge nigetha ndikie nawe and wale me mitambo na Apostle Dr. Joyce thank you muno makiria my senator sharing wisdom and always says the truth with the fear of God. Thank you muno makiria Peter Irongo andu aige muno makiria nyume mitambo ine gwiraga ndioga undu cio no huthu ne Joyce sheni ne nyige muno makiria ni ugethurire kungi utige guku no wona ukena nigetha tukiaranirie tukirumirira senator Joe Nyuto rushini rwao umuthi. Thank you muno makiria na senator reke tucokererio hato ikiria na nitwari horo ye real empowerment to no wagwa kiugo kio na ni ndiratwikire surprised in a way gioria tiriri kai mumera wa kahua wagirire na niguo andu aituna ni umenye especially Muranga majority ni arimi akahua na macani no arimi akahua matire mahota kwiyukiriria nginya umuthi na muno ni gukoragwo taru ni tondu ni wewe wa county yothe ya Muranga taru githiki haria mwena wa kiharukia wa Thenge gituritie andu na mathire ma kahua ati ona andu ni maroya kahua magatwara munara magakendia kururia handu ha ugatwara githei-ini ni tondu githei nakio kimarengaga mbeca nyingi ati ni cia mathire urimi wa kahua mucio kagirari thegio kihumo na guthoreka kahua ni kurabatara maundu meri matatu na undu wa mbere Rigathi wa Gachagua ni ahuranite naguo undu witagwo wa cartels Rigathi wa Gachagua deputy president ya kamshemani munene muno haria Meru na twari kuo na tugicokanĩria meciria na tugikora tukimenya akiria giatumite murimi wa kahua turi hatiririkaga ni andu metagwo cartel na cartel ni kuga atia cartel twamenyire ni andu ugakora mundu ena kambuni imwe ya kugura ya gukonyora ya guthia kahua no mbere ena kambuni ya kugura kahua agacoka kaga kambuni ingi mundu uria kambuni ya guthia kahua agacoka akona kambuni ingi ya kwendia kahua koguo ni kuga atia mundu akone aragura kahua ri na niwe ni aricoka thiri akarihia thothaiti ici mbeca nyingi muno mbere guthia kahua keri akahota guikurukia thogora wa kahua tondu no mwendia wa kahua ni turanyitana koguo ri maundu mau ri gwico mawatho magicenjio gwituika riu we wako wi muthii waikara wi muthii ute muguri wa kahua wako wi muguri ri ndugathie wako wi muthii ri ndugatuike ningi ni wendagia nigetha maundu mau mathii magite no theri na bare yo igituika ni yahotanwo riu hari nwe ngia mathire ile tukoretwo tukiaria horo wayo muno na niyo yatumire yarwo muno guka kindu gietagwo cherry fund na cherry fund ya gwishia 2023 2024 yahitukitio bilioni 7 no bilioni 3 ada wa afisi ya Rigathi wa Gachagua yani cianeanirwo koguo tukota na short ona itia kinyire nuthu tugikorwo turi na kindu gigwitwo ukunderu wa bilioni 4 handu ha ciari bilioni 7 ikineno bilioni 3 na maundu mau mothe mokagoro Rigathi wa Gachagua koneketa are baita kahua-ini koguo tuge kaundu karia kangiri na niko kau hagweta kakoretwo gahikinyiria murimo wa kahua ni mathire tondu mathire ma thothaitiri kana ma githiri mekuri mararihwo ni murimi koguo mathire maya murimi agithii kurihwo mbeca kiria ari hau kimukinyagira ri ni kirenge mathire maria githii kana thothaitiri ariha no riu ri andu aigwa ri meherio mabilioni na mabilioni ma mathire koguo murimi witu na maundu maundu maria ingenda ni kuigua andu aria maranyita William Ruto mukono makiaririria ati andu aituri agiko andu a igwa ana guku mwena wa ruguru ni mararihirwo mathiriri ona koma no mari ona makirio na mathina ona igwa ire ici ona cio ni irakiendirio wanga ona marihirwo mathiriri ona mathiri ma andu akahua na macani marihwo marithire mu marihwo meguteithia murimi atia meguteithia murimi tondu ndari ndengagwo njoherera cia thiri koguo kahua mbeca iria kendio ri
Ndothaitĩ ĩrĩrutaga oro tũbeca ĩrĩrengaga tũbeca tũnini operating costs. Okay. Kana twagũtwarithia maũndũ ma gĩthĩi kwĩna aruti wĩra kũu na kĩ na maũndũ mau ma ma gũkonyora kahũa na maũndũ macio. Koguo kĩrĩa kĩrakinyĩra mũrĩmi rĩ nĩ gĩkũneneha. Koguo tuge atĩrĩrĩ, reke Deputy President Kithure Kindiki na andũ acio othe menao marũmagĩrĩra Ruto mathiĩ mahũranĩre, tondũ nĩ megũkĩiguo nĩ mekũiguo. Ta rĩu kono tũkena mekwanjia kuga hihi nawe wĩ mũmbunge ũtangĩrehe watho mbunge. Ngũrehe watho ũrĩkũ? Na ndarehe watho William Ruto atekũwenda, numbers tũtirĩ, numbers nĩo menacio. Ona maugaga put the question, tũtigathiĩ tũkinya tũkĩarĩrĩria put the question, Mr. Speaker put the question. No tondũ nĩ marakĩmwarĩria rĩ, hau mararĩria maneo mbeca cia gũka kũgũra mũtu na kũneana ke 500 ma kũnyua njohi rĩ, na kũneana ke na maũndũ macio ma kũneana blow dryer na andũ icio rĩ, mathiĩ maugie empowerment ĩrĩa yagĩrĩire nĩ andũ aitũ nĩ marĩhĩrwo mathirĩ, kahũa nĩ karĩhĩrwo mathirĩ na macani marĩhĩrwo mathirĩ. Tondũ nĩ wagweta kaũndũ kega mũno atĩ kũrĩ na counties ingĩ itatũraga cithondekaga cirĩmaga kahũa cirambĩrĩrie kũrĩma kahũa ta andũ ta megũtwa Homa Bay nĩ megũtĩhũtũka tondũ rĩrĩ o matirĩ na mathirĩ. Koguo arĩmi ao rĩ marĩneagwo kĩrĩa kĩendio kahũa, matirĩrengagwo mathirĩ tondũ matirĩ na mathirĩ. No menye kahũa ũngĩrora historically still ona ko tũtiakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo tũkĩragwo karĩ kega andũ atĩ magũraga ngari njerũ, na gũtiarĩ ngari ya Dubai hĩndĩ ĩyo, nĩ ngari njerũ ũgathiĩ Toyota Kenya ũkagũra rĩ, nĩ twĩragwo early 70s kahũa nĩ karĩ na mbeca kĩũndũ kĩu atĩ kinya arĩmi nĩ mahotaga kũgũra na kahũa, akagũra ngari njerũ brand new. Ta rĩu ũhane Toyota Kenya kana ũthiĩ Simba Colt ũgũre ngari njerũ itarĩ yathiĩ na mũndũ ũngĩ, nĩ mahotaga nĩ ũndũ wa kahũa rĩ. No historically Moi okarĩ agĩkorwo deliberate kũnina biacara, kũnina andũ a kahũa, tondũ njiguaga nĩ gũtarwo atarirwo atĩ andũ mena mbeca ndũngĩhota kũmatha, thĩni andũ aya getha ũhote gwĩka atĩa kũmatha. Rĩu rĩ koguo tuge matigetĩke tondũ rĩu nĩ marakĩiguo nĩ William Ruto rĩ, na ndiũĩ kana nĩ megũkĩiguo mũno tondũ no arĩa maraiguo nĩ arĩa ndagĩkwĩra rĩ, ndari ĩrĩa ng'eni rĩ, matũtetere andũ aitũ marĩhĩrwo mathirĩ, matete andũ aitũ farm input kana indo iria ihũthĩkaga ndawa na kĩrĩ, indo icio mathogora mathiĩ na thĩ nĩgetha andũ aitũ makorwo magĩteithio nĩ kahũa, na kahũa no gacoke na nĩ gegũcoka tondũ maciaro ma rigathi wa Gachagua bara ĩrĩa arũire rĩ, cartels kweheria rĩ, already arĩmi mararĩhirwo na kiro 100 rĩa kĩndũ, angĩ 130, 100 rĩa 40, na icio ti kĩndũ kĩũru. Koguo no tũhote gũkinya kahũa kinye kiro ĩmwe no ikinye kinya ciringi ona 250 na andũ aitũ rĩu magĩkorwo me properly and really empowered handũ harĩ kwa maũndũ mau marathiĩ gwĩkĩrwo na ndiyo kana no mũhote gũkinyĩra maybe Kindiki nĩ tondũ otoguo wagweta hau kabere department ino ya kahũa yanengeretwo Rigathi wa Gachagua NDP then no mũhote gũkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Kindiki akĩrwo atĩrĩrĩ maybe no ũkĩoerere harĩa Rigathi akinyĩtie nĩ tondũ mathirĩ tũtinahota gũkorwo twamarĩha mathira ona tũkĩanaga serifandi rĩ no ũtũrĩhĩre mathirĩ maya. Rĩu rĩ no tũmũkinyĩrie thurwo nyũmba ici cianyu cia mohoro, na rĩrĩa egũkaha na andũ arĩa makĩrũmagĩrĩra William Ruto megũkaha rĩ ũkĩmatũme mere mamũkinyĩre. Niĩ no nĩ kũmũkinyĩra, ndigwĩciria no ane appointment tondũ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ marked as an enemy. Koguo ndingĩenda kũhenia roreria atĩ no hote gũkinyĩra Kithure Kindiki tondũ ndingĩhota kũmũkinyĩra. Koguo arĩa makĩrĩ nake rĩ mamũkinyĩrie maũndũ kĩrĩro kĩa arĩmi aitũ a kahũa na macani, na akĩmere atĩ hena bata mũnene mũno ona cherry fund ndĩarĩ njiganu ta mathirĩ mambe marĩke. Sure, thank you mũno makĩria tondũ mathirĩ marĩhĩtwo ona ũtahete mũndũ na mweci ndiyo kana ũkoretwo ũngĩobserve andũ aitũ nĩ matuĩgĩte aheo mũno kana ahoi tondũ ici ũraigua nĩ gwathiĩ kĩrori kĩa mũtu, nĩ gwathiĩ kĩrori kĩa mbembe, nĩ gwathiĩ kĩrori kĩa mũcere. Gwĩciria maũndũ maya tũgĩkũra tũtinamona matirarĩ common thĩinĩ wa matũũra maitũ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ andũ aitũ mendire kũheo mũno ĩ, nĩ andũ aitũ mathĩnire mũno ĩ, kana nĩ aheani maingĩhire mũno? Aheani ti kũingĩha maingĩhĩte na gũtirĩ mũndũ ratũne nĩ gũtwenda, maratũne gũtũhumba maitho
no andå aitå mena mathĩna na nĩ mathĩna ma kũreherwo na mathĩna oguo tũrakiuga ta rĩu korwo indo cia kũrĩma korwo bataraitha no ikũrũke na ikũrũke biũ ndawa cia kũhuhĩra iria ihũthĩkaga ũrĩmi to wa mbembe na mboco kana kahũa na macani ona andũ arĩa ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Sabasaba nĩ wonaga andũ marĩmaga kũu cianda-inĩ makarĩha indo cia kana nĩ mboga kana nĩ nyanya mĩciri na maũndũ mau ndawa nĩ mahũthagĩra ndawa nyingĩ mũno korwo andũ acio ndawa icio no ici mathogora no macokio na thĩ korwo arĩmi a kahũa toguo twagweta mathirĩ marĩa meno maeherio andũ aitũ nĩ megũcoka magĩe na kahinya kangĩ ka mbeca na makorwo matarĩ andũ agũka kũreherwo mbembe mboco mũtu tondũ mangĩkorwo mena indo ciao koguo kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ andũ matuĩke empowered makorwo marĩ andũ mehotete mehota rĩu ona heani acio rĩ marĩũkaga magakora mũndũ wĩhotete no andũ aitũ no maramenya nĩ maramenya andũ ayo na moka kũmanetwo indo tũu nĩ maramenya inyuĩ indo ici no iria citũ mũgeaita tũnini mũkarena nĩ njendete kuga atĩrĩrĩ kĩhumo ũngĩũka hwainĩ na nĩ nduĩrĩire ng'ombe ũmĩoye ũthiĩ ũkamenda rĩ ũcoke ũndehere gakombe ka iria rĩ tondũ ũguo nĩguo empowerment ĩyo ĩrekwo nĩ bataire kũmeririkana ona ngĩkenagia gakombe gaka nĩ bataire kũririkana kaĩ ũkamire ndo na kaĩ nĩ ng'ombe yakwa ũkamĩte ndo ng'ima wandehere gakombe nĩ nguoya tondũ ndirĩ na hinya tondũ ũkamire ndo ng'ima ya iria ng'ombe yakwa na kĩa hinya na ndihota gwĩka ũndũ no ngamenya we wĩthũ ona ngorwo nĩ wandehere gakombe gaka ka iria ngamenya we wĩthũ tondũ korwo ndũnoya ng'ombe yakwa ingĩkamire ndo ng'ima ndĩnyue andũ akwa manyue iria manyotoke na nyendie no tondũ nĩ wandehere gakombe gaka iria rĩ ti ũhoro Ngai wakwa no arĩũka nĩ ngũkoya tu tondũ ndirĩ na ũhoti na ndihota kũgĩra ng'ombe yakwa no we wĩthũ ũkuĩte ng'ombe yakwa ũrakama ng'ombe yakwa ndoya iria ũkandehera gakombe ka iria tukiinĩkĩrĩria ũteti wa Mount Kenya ũrona ũgĩthiĩ atĩa na ũtongoria kwĩna atongoria na kwĩna raia nĩ tũkona hĩndĩ inyuĩ mũrĩ atongoria mũgacokanĩrĩra twarie na mwario ũmwe na Wanjikũ nĩ anyitanĩte ũteti wa Kĩrĩma ũhana atĩa ũteti wa Kĩrĩma nĩ njuge nĩ mwega na nĩ mũũru no nĩ ũraritũha mũno tondũ wa gũkorwo kũrĩ na ateti amwe maranyita mbaru mũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩria andũ aitũ hau nĩho ũteti wa Kĩrĩma ũritũhĩire mũno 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 tondũ korwo tũnyitanĩte ithuothe tũkauga kwĩna thĩna tondũ andũ aitũ arĩa angĩ makĩrĩhĩrwo mathirĩ maigwa ithuĩ andũ a kahũa na macani matirĩhagĩrwo mathirĩ mao no rĩu kũrĩ andũ amwe mekũrĩa nĩ kuga William Ruto nĩ arutĩte wĩra cani ĩraruta wĩra rĩu tũkanjia kuoneka ithuĩ tũraiga maũndũ matirathiĩ wega rĩ taitũ koguo andũ aitũ makaga gũteithĩka no korwo tũnyitanĩte ithuothe William Ruto no atũthikĩrĩrie no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo kũrĩ andũ amwe kũringana na ũrĩa maragĩteithĩka kivyao nĩ marathiĩ magakorwo makĩkũngũia William Ruto rĩ rĩu andũ aitũ matihota maũndũ ma bata gũteterwo rĩu andũ aitũ marareherwo tũindo tũu ũraigua marareherwo tũgĩtagwo empowerment koguo hau nĩho ũteti wa Kĩrĩma thĩna ũrĩ kaũndũ kangĩ kararehe thĩna ũteti wa Kĩrĩma nĩ andũ amwe kwenda kũgayania andũ na ona amwe rĩngĩ matarĩ thirikari-inĩ no nĩ marenda kũgayania andũ tondũ ta rĩu kĩhumo andũ arĩa angĩ othe na twari ũguo tũkwĩrwo nĩ ũkabira andũ arĩa angĩ othe arĩa menyitaga manyitanĩte wega nĩ mahotaga kũ negotiate maũndũ mao tondũ makorwo na mũndũ ũmwe tu ũrarĩria maũndũ mao wakorwo nĩ andũ acio metagwo our brothers and sisters a kũrĩa Nyanza mũgambo wao nĩ Raila Odinga wakorwo nĩ ikamba me haha mũgambo wao nĩ Kalonzo Musyoka arĩa matarĩ mũgambo wao matura maharaganĩte ũguo ta acio megwĩtwo Mbaruya tondũ matirĩ mũndũ ũmwe wa kuga mũgambo wao koguo na gwitũ Kĩrĩma-inĩ tũbataire gũkorwo na mũgambo ũmwe na mũgambo ũcio ũbataire gũkorwo wĩ Rigathi wa Gachagua mũnene witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta mũtongoria witũ wa bũrũri twendete mũno wa kana rĩu
wira wake ni tuge ni ambire kurikia na ndari ndungiriwa ngituika tondu gutire kindu kingi kiiguru wa president koguo ri ni tubataire muno guthikiria Rigathi wa Gachagua anekorwo akinene direction tondu Uhuru Muigai wa Kenyatta na tumwendete no aremwe ni guthaka siasa cia direct tondu ni akirikitie na agakinya gite kira kinene muno ungihota gukinya na agasavu tamu ciake igiri koguo ni ngiuga na ndarora Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ngona ndarenda horo wote ti wa gutindana gukwa gikatutu koguo kono tugie na mugambo umwe na mugambo ucio tuge ni Rigathi wa Gachagua na kaundu kangi na ni important kuga ni uru muno andu atongoria na muingi wao kuroraga hihi o mauru ma mutongoria wao makaga kuona mawega ma mutongoria wao na ndigwo gutone njiguaga andu amwe muno ara marumagirira William Ruto makiuga Rigathi wa Gachagua hana Rigathi wa Gachagua atari gutire mundu ono mwe thiini wa thi onawe urauga uguo gutire mundu perfect kiundu kiu gia gutindaga mukienda kuga mutongoria witu hana mutongoria witu atari no muri muona kuria Jaruo-ini tigaguruki Miguna na sorire kumwita oguo marathie kuga wonje wa Raila Odinga ni uyu ona Raila Odinga ni ari mathina make na maonje make ona Kalonzo Musyoka ni ari mathina make na maonje make ona Eugene Wamalwa na atongoria ria ngothe Matiang'i ucio ni ari mathina make na maonje make no andu ao matitinda magithie kwaririria ati uru wa mutongoria witu ni uyu koguo na ithui no njuge ta andu akirima na andu mararia o turaria ni tubatairio na ithui tunyite Rigathi witu wa Gachagua tukimenyaga ona ko hihe andu na Rigathi wa Gachagua ni athikagiriria ungiona handu atareka wega umukore wega umwire haha munene kono urunge ni wega no ti uthie na guku gwaragia king'ang'a-ini yanga Rigathi angekaga kana atari koguo tuge tunyite mutongoria witu ta nduriri ringi uria nyita mutongoria wao na turore maundu make maria mega gutire mundu utakoragwo na kaundu hihi kahano kana kahano tari ndaigu andu magitira makiuga ati Rigathi wa Gachagua ati nakaneane ati direct nomination o riria ugite wega na akauga kiama giake kia DCP akauga andu makaingira kiharo uria ugathurwo ni andu akorwo ni waneo tigiti wa giti wite kina newe ukaheo na ni ugite uguo no no raigua andu maratinda makimutindikiriria Rigathi wa Gachagua kuri andu abangite akane tigiti o riria eharitie atongoria a nduriri iria ingi andu mamathikagiriria makomena kaundu marenda kumwira runga haha magathi magacemania kuria megucemania makamwira munene korwo haha wahota gwikona handu ha gwikona haha munene no hoke wega na Rigathi wa Gachagua ni athikagiriria na ni mutongoria nie tondu ni mukuhiriirie muno ni mutongoria uthikagiriria muno na ndirakwira ungimwira munene kaundu kana ndirona tai turunge tukwatu bari u wona ni akarunga na aka appreciate na akwira hau ndauga kaundu no kona ni arunga koguo andu aitu turore mutongoria witu na tumuthikiririe na tumuhoere Ngai na tumunyite mbaru na ko twina ideas tumuongerere tutiae uthie gutuguthura mutongoria witu nguo mbere ya andu uguo gutiri andu mekaga uguo no agikwe mekaga uguo na ni guthekererwo turathekererwo ni nduriri iria ingi tondu nacio itirutaga atongoria uguo Thank you much ni joy ona ndageka cia kuithatu na ni toro mahinda ngukunegereria ndagika imwe nigetha tuinikiririe na no ngwendaga briefly ukirikiriria utwire tondu ndaigira thini gukorwo ngiaria ndeto ya githomo thiini wa ikerekari ringi utwire githomo gitu urona kierekeire njira iriku githomo gitu na ni ndi chairman wa kamiti ya githomo Senate na ni am teacher by profession to ni degree yakwa ya mbere ndekire ya walimu ita Bachelor of Education na koguo na ni tigaru ndaingiririe utatine ni ndaruta wira ungi tiga wa macukuru wa gwithomithia na maundu macio githomo tutirathie wega tondu kaundu ka mbere ni kugite hinya muno gutuika ni guthomithia mwana kinya university that is one
ona mbere atukinye university tombe tuge no amenya ni ukoretwo na mathina secondary schools tondu thirikari ndiratuma kindu gito capitation kana mbeca iria ibatire kurihira o mwana ko kwina mathina maingi muno ina secondary schools macukuru maitu mena mathiri maingi muno na principals ni mararigwo ona ni mararemwo ni kurani mathukuru tondu wa mathiri tondu thirikari ni yugite ni hagira mwana ngiri 22 riu ni anyihirio na ndaiwaga 17 icio inaitirihagwo na kwa kuna mathina maingi muno secondary schools ini. Number 2, university guthoma riu ni kugite thina muno kuma kuka new funding model tondu kwari maundu metagwo bands nyamu yo arehetwo iteithagie arutwo aitu aria mena thina muno agetha makahatuika financed to the tune of 95% na ni akaneo scholarship ya 80% na agacoka kaneo runi rwa 15% getha household ikariha 5%. No riu wakoraga mwana uria most vulnerable aratwarwo badi ya kurihaga kinya 40% from the household. Koguo tukiamba tukimesa no nitana kinya kuguothe kwa university ingi kwa betio na hare ya thitano ka secondary njoke thi university gwira na kukwina thina thaici ne turagire umenye riu ne twi grade 9 CBC grade 9 kirathi kia mbere ki grade 9 by the end magma grade 9 marathi kira twita senior school secondary ya tuciyo muthe na mathi kuma bataire guthura kindu tureta pathway athure mwana ucio athie kindu gitwa STEM neo science technology engineering and mathematics kana athie arts and sports oro wa mathako na maundu macio athomage mautu kana athie kindu gitwa social sciences and languages negetha mwana ekiro pathway ri arathiri ni abataire gukorwa athuthuritio ni murutani na mundu gwitwo muciari makona mwana uyu kiheo giake kimwena muna koguo ri kwina thina wa placement thini wa senior school to tutiragia na mikakati miega no amenya gutikoretwo na laboratories kura primary school kura junior secondary atwarirwo getha koguo tutiwe ni mwana uriku ungikorwo ana kiheo gia STEM ni uriku wina kiheo kia arts and sports ni uriku wina kiheo gia social sciences tutiwe tondu tutikoretwo na mikakati meiganu na arimu matikoretwo makiigana kuria junior secondary tondu junior secondary ni secondary na arimu ara mari kugunia secondary mathomithagia subject mwarimu wa secondary tureire guthomithia subject igiri peke yake tondu ni tureire guthomithia Kiswahili and religion peke yake no riu rathi ugakora mwarimu uyu kinya narerwo athomithie mathabu maria tari na kwa kwina mathina maingi githomo-ini na no wega angine andu acio marumagira William Ruto mere William Ruto uguo na mamwire agerie kumenya uria gwika athondeke githomo tondu githomo nikio kiru kiria kia bata muno kiria igananagia andu ona twaria mathina na guku mwana kwaga mathina makawa na macani ahota guthoma ne hota kuimira na guku tauni na akona mawira na akahota gutuika mundu uguteithia kinya family yao. Thank you Muhesh. Kiugo kia mwisho. Ni kiugo kia mwisho no njugire andu aitu meyumiririe na mahoe Ngai muno na ndimere no tugutoria bare no na ndimere ithui tutikugura guya wari William Ruto kana ekoya thigari citu kana ari nyitaga mwita koimburi akamageragera amagerire in fact eka maundu mau niguo turathi na mbere kugia no camba muno na tukauga atiriri kihumo andu mangiendire tari kura andu aingi muno marahurira makanjira ui madutie kwaria andu ambiokira kire ndugekwo uru tondu mani wona uria guthukire ndiramera ingikira gukorwo riu njikite uria William Ruto arenda twike ukire ekiage uria ariendaga number 2 gukorwo thiete against kana gukorwo ngararanitie na mubango wa Ngai Ngai abangire God Senate ihinda-ini tariri nigetha twaragie maundu kuga maundu matiguthie wega koguo ingituika ni ndaguoyo ha ati ndigekwo uru riu ni ndathie mugaru na mubango wa Ngai tondu gutire ndatwikire Senate ihinda-ini tariri Ngai atoi koguo gukira ri ni in English no to get I will be playing into the hands of William Ruto na tutiharirie gwika uguo na andu manyitire Rigathi wa Gachagua ni tondu hari kiria gitumite Ngai amwambararie na muhaka maguta macio. Thank you muno makiria mheshimiwa na
wagicoka kuria gwa Itanga ni mucii mageithie muno asante thank you tumana mheshimiwa John Nyutu senator wa county ya Murang'a na ni tondu wa mahinda tukinyie hau tuingire ikereka riri ringi na ni tugukorwo tugikirunga cigie githomo na andu aria makiuhigiriria ndeto-ini ya githomo na mheshimiwa ni uhigireire muno o togu akeigua akiaria maundu macio ni mamwe maria tugukorwo tugithingatithia kana tugikihutia thiini wa ikereka riri tugukiingira thiini wario na tukwamba kwamukira rivoti ya yegemainie na maundu megemainie na githomo iria irahutia ndeto uria iratwarithio na mbere kuria thiini wa sector ya githomo maundu megie capitation maundu megie placement ya uhoro gucagura pathway toguo mheshimiwa arakiuga